thutha wa Raila hĩndĩ ĩrĩa Matongoretio nĩ munene wa gĩkundi gĩa thayu na wuiguano kaunti-inĩ ya Nakuru Stephen Mbogwa Muthama. Ethari ngūi nĩmorĩtie mutongoria wa bũrũri gwĩthema na gũikaniria ciugo na mũng'ethanĩri wake kuma kiama kĩa ODM, ũndũ ũrĩa ũngĩtuthũra ngũi. Hii mambo ya mass action ilifanywa kwa mchezo 207 na saa hii majipishano ambayo iko katika Raila Odinga na president, tunahofia saa hizi bado inaweza tokea shida ya watu kuteseka tena kama 2007. Ihinda-inĩ rĩu gĩkundi gĩkĩ nĩ gĩkaire mũtongoria wa bũrũri kumana na bajeti ĩrĩa ĩrutĩtwo nĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka, kũrĩa marauga mbeca icio ciagĩrĩirwo gũtũmĩrwo kũrĩha ahoi toro acio, ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ James Kariuki ũrĩa nĩ mũnene wa gĩkundi kĩu kaunti-inĩ ya Uasin Gishu. Andũ aitũ matirĩ marĩhwo mbeca icio ikakinyanĩra mahote gũcokia mũtũrĩre wao. Ciana ciao nyingĩ nĩ ciagĩte macukuru magutirio nĩ thĩna ũcio wa hĩndĩ ĩyo. Andũ aitũ nĩ tũĩ nĩ makuire ingĩ nĩ kũmaka nĩ ũndũ wa indo ciao gũcinwo. Ona kũrĩ ũguo gĩkundi gĩkĩ no kĩrathiĩ na mbere na kũhunjia thayu kaunti-inĩ itiganĩte. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV, ngetwo Njeri wa Kamau.